ũrĩa na ũmbũri wa mehia marĩa mũrĩithi mwega tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ twakena nĩ gũtũririkana nĩ twakena Ngai nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu nĩ tũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo wewe Ngai we mũnene kuharagania mibango yothe ya daimono tuokerera magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marogamĩte marotoma marĩa mehandĩte maroharagana nĩ tondũ wanake na airĩtu maroharagana ona ciana nyinyi in the mighty name of Jesus ciana citũ na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai mwene fedha na dhahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ twetia mbia cia kĩrathimo twetia fedha cia kĩrathimo twahoya ngorodi cia kĩrathimo hingũra ndirica cia matu-inĩ ara guoko gwaku era Ngai ndagũthaitha njĩkĩrĩra fedha njĩkĩrĩra dhahabu ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda ũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩno nĩ theragia nĩ yamũraga na nĩ yohoraga na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Ngai tukimenyai Guitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
hokete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa Watonya kia gigathira Ngai watonya kia gigathira. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega kĩroko kĩa ũmũthĩ, na no tũthiĩte na mbere na kũmwĩhoka na kũmũgathĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai ũtahotagwo na ndakahoteka, egũtũre Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwĩroreri Ngai kũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya, nĩgetha tũgĩthathaiye rĩtwa rĩa Ngai hamwe. Mwathani mwĩhokeku, mũtugi mũiguatha na Ngai mũnene ũtahotagwo na egũtũra atekũhotwo, atũrĩte ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩ Ngai mũthingu, Ngai mũnene. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya, ngetwo Pastor Betty, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa kũreka njĩtithanio nake. Ũguo rĩ, nĩ Ngai mwega na ngetĩĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai. Nĩ etĩkĩrĩte njĩtwo mwana wake, ona ti njĩtwo mũndũ wake, nĩ ngetwo mwana wa Ngai. Ũguo nawe mwana wa Ngai rĩ, wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ngoro yaku nĩ njega. Ngũrie ta ũrĩa our reverend atũragia, ngoro nĩ njega, tondũ ngoro ĩngĩaga thayũ maũndũ mothe nĩ magakwagĩra. No yakwa nĩ njega, ĩna thayũ wa Kristo, na ngakena mũno nĩ kũmenya atĩ arĩ hamwe naniĩ, arĩ hamwe nawe. Ũguo rĩ, ngoro yaku nĩ njega kuma rĩrĩga na mũthenya wa ira. Ũguo na ngehoka Ngai nĩ akũrĩithĩtie, nĩ tondũ nĩ ma kumio rũcinĩ wĩ mũrĩithie na kiugo kĩa Ngai, na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ningĩ twacoka twaingĩra ũhoro-inĩ wa gũthathaiya. Ũguo ngakĩgoca Ngai igũrũ rĩaku mwĩroreri, na ngambararia Ngai igũrũ rĩaku, ngakena nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we ũyũ tũire ta ũrĩa tũraga. Nĩwe Ngai waku, nĩwe Ngai wakwa, na nĩma nĩ atuĩkĩte wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, thĩinĩ wa njĩra ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tũrorete matu-inĩ, tũmwĩhokete atĩ nĩ tũgakinya na nĩ tũgakinyanĩra na tũgakenio nĩ Ngai ũyũ mwĩhokeku na mũthingu na mũiguatha. Ũguo nani rĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ no njuge ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, no njuge ndĩna hinya wa Ngai. Nĩ ahotanĩire, nĩ andũĩrĩire. We wĩ mũrũĩrĩre, na ngehoka mũno wĩ mũrũĩrĩre, na nĩ agwĩkĩire maũndũ mega. Ũguo rĩ, nĩ tũkĩgoce rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe, nĩ tũgĩthathaiye Ngai tũrĩ hamwe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi na mũiguatha. Ingĩenda atĩrĩrĩ mwĩroreri, tũnyitanĩre hamwe nawe nĩgetha tũgĩe na kiugo kĩa mahoya, nĩgetha tũmenye ũrĩa Roho wa Ngai ekwenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa arenda thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaiya. Wĩ karibu sana, wĩ karibu sana, karibu sana. Woe moko igũrũ, ũthathaiye rĩtwa rĩa Jehova, ũinamĩrĩre, ũmũgoce, ũrĩre, ũmwĩre nĩ mũtheru, nĩ mũthingu, nĩ kĩhoti, nĩ tondũ nĩma nĩ kĩhoti. Ũkire tu hau ũrĩ, ũriganĩrwo nĩ marĩa marĩ hau ũguo marĩa ũrona, no wambe wone Ngai mũnene, Ngai mũthingu, Ngai kĩhoti. Wahinga maitho ũguo ũkamuona mwĩnake hakwa haha, ũkamwarĩria, ũkamũthathaiya, ũkamwĩra nĩ ũmwendete. Macio mothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmwĩra twĩ ta ciana ciake, ciana eyendeire. Ũguo rĩ, nĩ kũgoca tũkũgoca rĩtwa rĩa Ngai. Reke twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, namo maũndũ macio mangĩ tũmenye ũrĩa Ngai egũtũhotithia hau hangĩ. Baba, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia,
we Ngai mwega we Ngai muthingu muiguatha kihoti wa mothe gutiri tawe nikio twagucokeria ngatho nikio twakwambararia rucini rwa umuthi tukiuga we mutheru na we muthingu na gutiri uhuana tawe muthamaki ni wega muthamaki mwega twi mbere yaku muthamaki tukihera mehia na mawaganu maitu Ngai uturekere ututherie ututue ciumbe njagiriru muthamaki nigetha tutuikia kwagirira mbere ya maitho maku muthamaki uritha ni twihitie na kuona na gwika kwaria kuigura hamwe na gukinya Ngai twakurio turekere twakurio tuiguire tha rucini rwa umuthi twaria gwitikirika mbere ya gitiini giaku giatha kia unene na kia uthingu ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthamaki ni wega ni tondu ni wikirite tunua twitu hinya wa gugukumia na gukugoca ni wega ni tondu ni wikirite kanua ka mwiroreri witu hinya nigetha gakugoce na gagukumie na gakwambararie ni tondu wi muthingu na wi muiguatha urogocwo Ngai we urokumio Ngai we urotugira muno Ngai we urombarara muno Ngai we utugi waku ni wa kugenagania unene waku ni wa kugegania nikio tukite rucini rwa umuthi gukugathiriria na kuga gutiri ungi tawe gutiri uhotekaga gutiri wana gukira mwathani we ni we Ngai wa mwanya uturite wi muhotani muthamaki hinya waku ndungihuananio na kindu giothe kana mundu hinya waku ndungihuananio na ona ki mwathani no hinya waku niguo thamakaga thi yothe ugathamaka iguru ugathamaka riera-ini ugathamaka thi nyumu hinya waku ni wa kugegania nikio twagoca ritwa riaku mwathani nikio twambararia ritwa riaku Ngai tukiuga ni wagiriire Jesu tugiuka hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani tugutuga thiini wa ngoro citu mwathani nigetha baba witu wagie thiini wa ngoro citu mwathani naguo hotani waku ni turiwonaga hinya waku ni turiwonaga muthamaki ni ndakugoca na ndakwambararia baba iguru ria mwiroreri witu muthamaki uromuririkana rucini rwa umuthi uromwika maundu mega muthamaki wa thamaki ririkana ngoro yake mwathani ririkana muturire wa mwiroreri uyu Jehova Ngai uromwika maundu ma utugi mwathani makiria muno roturi uhonokio ria wa muhonokirie naguo Jehova uturi ugitirite uturi umenyereire ngoro yake uturi umenyereire muturire wake Ngai ni ndakugoca ni ndakwambararia ni ndagutia ni ndagukumia Ngai mwega ona ni ndakuinamirira rucini rwa umuthi ngiuga wi kihoti wa mothe baba nikio ndoka hakugathiriria ritwa riaku ritwa riwinene rikirite maritwa maria mangi mothe ngiuga wi Ngai thiini wa Theophilus TV wi Ngai muthamaki ona haturugamite muthamaki wa thamaki ta kigongona giaku wi Ngai Jehova muthamaki wa thamaki ni wega Jesu munene wa ita twehitha thakame-ini ya Jesu ina hinya no hoti Ngai twahitha muthamaki uthathaio uyu thakame-ini ya Jesu iyo ina hinya no hoti mwathani turuirire tuonekanire Ngai turirikane ni tondu ni uri hinya ni uri uhoti ni wikaga wega baba kuri ari othe makwihokaga ari othe makwirigagirira Jehova ona ari othe magucuthagiriria ni utuikaga Ngai wa mwathani nikio twagucuthiriria rucini rwa umuthi nikio twakwihokera miturire itu rucini rwa umuthi tondu ni uhotaga na gutiri undu uri wa kurema Ngai ni wega muthamaki twakugoca na twakwambararia ni tondu wi Ngai mutugi Ngai muiguatha gitwarane hamwe na ithuĩ Ngai ikarania hamwe na ithuĩ Jehova ndukana tutige muthamaki ndukana tutige Jehova Ngai muthamaki mwega na ithuĩ tuteithie Ngai guikaraga njĩra-inĩ ciaku mwathani nigetha uhotanage na wikage maundu megoro hamwe na manene thiini wa miturire itu Jehova tutinogete mwathani ni kuga wi mwega tutinogete Jehova Ngai the witu ni kwambararia ritwa riaku Jehova tuguthie na mbere gukwambararia na gugutithia Ngai na gukugocithia muthamaki kuria guothe turithiaga baba witu ni tondu wi Ngai twakugoca na twakwambararia mwathani amukira ugoci wothe baba thengio roho mutheru ni tondu baba witu ni gukorwo uri hamwe na ithuĩ ni amu tutingihota tutari nawe roho mutheru ni twagwita nigetha twarane hamwe na ithuĩ ni twagwita nigetha uikaranie hamwe na ithuĩ ni tondu wi Ngai mwega mutugi na muiguatha ni twagoca ritwa riaku ihinda-inĩ rĩrĩ na twambararie ritwa riaku ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ni wega muthingu wa Israeli ni wega muthamaki wa
wathamaki ni wagiriire kugocwo na gukumio Ngai, gutugirio ni wagiriire ni kanua gaka gakwa Baba, ona kwinyihirio ni ngoro eno yakwa ni wagiriire Mwathani. Nikio twakugoca na twakwambararia Ngai, twita Theophilus TV tukiuga wi mwega Mwathani, tukiuga gutiri ungi tawe muthamaki wa thamaki. Gitwarane hamwe na ithuĩ Baba, ona mathaa maria matigarite Ngai ithu itu mothathaia Ngai, tweneana moko-ini maku Jesu, ni tondu utwike wega Mwathani, no thathaie hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Tuguthathaia thathaia uria gugukenia Ngai, uri giti-ini giaku gia tha na kia unene na kia uthingu Mwathani. Twahoya gugukenia Jehova Ngai, ni tondu wi Ngai mwega mutugi na muigua tha Baba. Gituiguire tha Baba itu gituhotanire mwene hinya, ni tondu ni utuire tori uturaga Jehova thiini wa ritwa riaku itheru ria Mũrũguo Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah.
Kemenyai Kuitereirio Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Iganari
anaweza Bwana, anaweza mambo yote. Ona maria mekiriga mbere ya maitho maku Ngai witũ nĩ ahotaga.
wako wanakuinua. Angalia Baba, angalia wana wako wanakupenda Yesu. Angalia Baba, angalia, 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 angalia Baba, angalia Baba, angalia Yahweh, angalia Mesia, angalia Jehova, angalia Muumba, angalia Baba, angalia usiyeshindwa, angalia Baba, angalia mioyo yetu, angalia maisha yetu, angalia mioyo yetu, angalia maisha yetu, angalia Baba, angalia Yahweh, angalia Yesu, angalia Baba, tuangalie sisi, turehemu Bwana, tuangalie sisi, tuinue Yahweh, tuangalie sisi, tupe rehema zako. Angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Bwana, ona twakupenda, ona twakuinua, ona twakusujudu, ona twakuinua. Angalia Baba, angalia Yahweh, angalia Mesia, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Elisi, tunakuinamia, tunakuinua, twakupenda Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Jehova, angalia Elisi, angalia Jehova, angalia Elisi, tunakupenda Baba, twakusujudu Baba, twakuinua Yahweh, twakupenda Yahweh, angalia, angalia Yahweh, angalia Mesia, angalia Nisi, angalia Ebeneza, angalia ewe Yesu, angalia Roho, angalia Baba, ile twakupenda, ile twakuinua, ile twakusujudu, ile tunakuinua. Angalia Jehova, angalia Elisi, angalia Jehova, angalia Baba, turehemu Yahweh, tuhurumie Baba, tunakupenda Baba, ni Mungu wetu, takuinua Baba, ni Mungu wetu, angalia Baba, angalia Yahweh, angalia Baba, angalia
Angalia nisi, angalia Baba, angalia Yahweh, angalia vile tunavyokuabudu Bwana, tunakusujudu, tunakupenda, tunakutukuza. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Tunakuinua. Tunakuinua. We love you, Holy Spirit of God. We glorify your holy name. Jina lako litukuzwe Bwana. Litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. Tunakuinamia, tunakutukuza, tukisema unaweza mambo yote na hakuna kisichowezekana kwako Bwana. Pokea sifa, utukufu wote ni wako Bwana, heshima zote, uweza wote ni wako. Angalia, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinamia asubuhi ya leo. Wewe ni muweza wa yote. Angalia wana wako Bwana wanavyokuabudu, wanavyokutukuza, wanavyokupenda Baba. Angalia, angalia Yahweh, reke maitho maku matwirorere Ngai, tugiguthathaiya na tugigutia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Angalia Baba, angalia Yahweh, angalia Mesia, angalia Jehova, angalia Baba, angalia Mesia, angalia Baba, angalia Nisi, angalia Baba, angalia Mesia, angalia Jehova, angalia Nisi, Muumba wa yote, angalia Bwana, tunavyokuabudu, tunavyokusujudu, tunavyokupenda. Angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Jehova, angalia Roho, angalia Bwana, sisi twakupenda, sisi twakuinua, tunakusujudu, tunakuinamia. Angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Mesia, angalia Ebeneza, angalia Shalom, angalia Nisi, angalia Bwana, angalia Yahweh, wewe ni mweza. Angalia Baba, wewe watawala. Angalia Yahweh, angalia Jehova, angalia Baba, twasema asante, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Angalia sisi wana wako vile tunakuabudu, tunahitaji jicho lako Bwana, tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunahitaji nguvu zako asubuhi ya leo, tunahitaji
tunahitaji uweza wako asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni muweza wa yote. Hallelujah. We give you glory, Jesus. We give you praise. We honor your holy name. Netwagotea Ngai. Netwakwambararia Mutheru wa Isiraeli. We niwe Ngai witũ. We niwe twĩtĩĩire Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũkuonete Ngai. Nĩtuonete hinya waku. Nĩtuonete hinya wa ũmĩrĩru Ngai. Nĩtuonete hinya wa ũtorania. Nĩtuonete ona gĩkeno gĩaku Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Nĩkĩo twagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩkĩo twambararia rĩĩtwa rĩaku Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtheru wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ tawe. Mũnene wa nene, gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩtwagũtĩĩa. Wĩ Ngai mwega, mũtugi mũigua tha, njamba nene, njamba ya ita. Hallelujah. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Ũrogocwo, ũrokumio nĩ ngoro cia eroreri itũ Mwathani. Ũrwambarario nĩ ngoro ici cia eroreri itũ Mũthamaki. Nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ tawe, gũtikagĩa tawe. We nĩwe Mũrungu ũrĩa ũrĩ tha Mwathani. Nĩtwakũinamĩrĩra, nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku mwene hinya. Nĩtũrauga nĩwagĩrĩire Ngai. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, ũrĩa wendete thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Jehova, twĩho twamũrĩkĩre Ngai. Ũrĩithi waku Ngai nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia mĩtũrĩre itũ Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩho twĩhotha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkena nĩ kũmenya wĩ Ngai. Hallelujah. Wĩ Ngai ũtahotagwo, ndũkahotwo, ndũthiraga. Ũgũtũũra wĩ Ngai. We nĩwe ũtũire muoyo. We nĩwe ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩtũrakũgathĩrĩria. Nĩtũrauga nĩ ũrĩ hinya. Nĩtũrauga nĩ ũrĩ ũhoti. Na tũtirauga atĩ wĩ kĩhoti tũtakuonete. Nĩtuonete hinya na ũhoti waku Ngai. Twanathoma kiugo gĩaku Ngai, tũkona hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũkona ũtorania waku Mwathani. Tũkona magegania maku Jesũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai. Gĩikaranie na ngoro citũ Mwathani. Ndũkanatũtige Ngai. Ikaranagia na ithuĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya Mwathani. Ikaranagia na ciana citũ. Ikaranagia na bũrũri witũ Ngai. Ikaranagia na mĩtũrĩre itũ Ngai. Athuri aya twamahotha moko-inĩ maku Ngai. Anake na airĩtu ikaranagia nao Mwathani. Ikaranagia na kanitha waku Jehova. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti waku ndũngĩtarĩrĩka Ngai. Hakuna kama wewe. Pokea sifa. Tunasema ni asante. Asante Baba. Uweza wa yote ni asante. Kimbilio letu ni asante. Uweza na nguvu twasema ni asante. Oh, haleluya. Asante Bwana wa mabwana. Nani kama wewe? Thank you.
Mungu. Hakuna. Uinuliwe, utukuzwe Bwana, upewe sifa zote ni kwako. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ni Mungu. Nitwagutia rucini rwa umuthi, nitwakwambararia rucini rwa umuthi tukiuga we Ngai, we muthamaki, ni uri hinya, ni uri uhoti, wikaga manene kuri ari othe makwihokaga, ari othe makwirigagirira, ni wikaga manene Ngai. Nikio twakwirigirira, twakugoshana, twakwambararia tukiuga we mutheru, we muthingu, we kihoti, ni uhotete miturire-ini itu. Roho mutheru ni ututoraneirie, ni utuhithite, ni twagoca ritwa riaku Ngai. Amukira ugoci wothe Mwathani. We mutheru, we kihoti, uhotaga maundu mothe ona maria mekiriga mbere ya maitho maitu. Ngai ithe witu, we ni uhotaga Mwathani. Nikio ngukunengera mwiroreri uyu witu Mwathani, miaraho ya umuthi Ngai, uyu we Facebook na YouTube muthamaki, ona uyu we TV ni muthamaki mwega. Ndaneana ngoro ciao na miturire yao moko-ini maku Jesu. Maririkane Ngai, matoranirie mwene hinya, meke maundu mega ni tondu we muthingu, ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai. Twaranaga hamwe nao miturire yao Mwathani, ndukana matige Jehova magwita ukametikaga Ngai. Jehova ni thank you, ndakuinamirira, ndagoca ritwa riaku, ni tondu ni ugutwarana hamwe na ithuĩ, ni uguikarania hamwe na ithuĩ. We muthingu Ngai, we kihoti mwene hinya, ni ndakugoca, ni ndakuinamirira. Ni wega, ni wega. Ngumo na ugoci ni kuri we Baba, iguru ria mothe we Ngai. Ndukahotwo no gutura we Ngai, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Na muigua tha kihoti wa mothe uyu tahotagwo na ndakahoteka, eguture Ngai na eguture mwihokeku, egutura atikite miturire-ini itu. Twamutithia ni muigua tha, ni arwirire ngoro citu. We ni arwirire yaku, yakwa ni ndwirire, yakwa ni hotanire muthenya wa rucini rwa umuthi. Oguo ndi na undu wa kuga ni wega kuri Ngai, na nikio ndirauga Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Na yakatimizwe kwa maisha yako, na yakatimizwe kwa maisha yangu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatenda chochote anachokihitaji kwa maisha yetu. Na nikio turamwambararia na tukamugosha na tukauga ni Ngai mwega muthingu, na tutigatiga kuga ni munene, tutigatiga kuga ni agiriire, tutigatiga kuga ni mwihokeku, tutigatiga kuga ni munene wa nene, ni muhonia. Haleluya. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare na ritugire muno makiria. Ni wega muno makiria we othiete unyitanire hamwe na ithuĩ, tugakigoca ritwa ria Ngai na turagakiria bararia iguru riaku we, ni tondu ndututigite, ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ ona kumia mande. Tugakiona ona ugituma message ciaku Ngai wa mwaro kurathima, tugakiona ukiaraniria hamwe na ithuĩ, tukaigua gukena, tukamenya ati ndumiriri ino kana uhoro uyu wa muthamaki ni tunyitanire nawe oro hau uri, nawe ni ura umemerekia na njira imwe kana iri ingi iria Ngai witu akuhotithitie nayo.
wahotithio na kanua gaku ukamemerekia ndumiriri ya Jehova, wahotithio na kumagara ugathie kumemerekia ndumiriri ino ya Ngai, ni tondu ni kiugo kia Ngai na ni kiama na ni gikaga maundu manene. Mahinda maria wagitwarira ngoro icio ciri na kuu, icio itamenyanite na uhoro uyu mwega, ukaumagaria ndumiriri ya Jehova, nikio ndirakena ni gukorwo ni tunyitanire nawe, no kiumagara kuria guothe uri mitwaraga Ngai wa muoyo agakuhotanira, kuria guothe uri thia kuruta wira uyu wa Ngai urutite na manaroho, Ngai wa muoyo agagutwaranagiria na agekaga maundu mega iguru riaku. Ndakuhoera maundu mega ukiruta wira wa Ngai, ndakuhoera maundu mega ugitumura ciugo ciaku, ona kwira neighbor no ciongi kumwira Ngai witu ni mwega na ndaracenjia na ndacenjagia, na kumuhe kiugo kia Ngai na kumuhe kumuonereria njira ciama, ni tondu wa muonereria ni wira wa Ngai waruta, wa muthomera kiugo kia Ngai nake na kumurumiriria na kumukinyukithia na kiugo giki, o ni wira wa Ngai uraruta, na Ngai witu no ari kurathimaga na no ari gwikaga maundu mega. Uguo ri wiyumiririe we urutaga wira wa Ngai, wihe hinya we urutaga wira wa Ngai uria Ngai akuhete, turo rutaga na ndukananoge, ona ndukanerore mwena na mwena, ona ndukanerore maria makurigiceirie, gocaga ritwa ria Ngai na ndukananogio ni Ngai uyu ni tondu ni mwega. Mundu no anogio niwe, no Ngai ndanogagio niwe. Ngai aturaga ari o hamwe nawe na makiria muno mahinda maria werutira gutungata Ngai. Uguo ri ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare rirotugira muno ni tondu ni inene. Mwiroreri witu ni tukenete, ni tugocete ritwa ria Ngai guku gwa Theophilus TV. Ni gukuona, ni ndirakuona ndi thiini wa ndaingira meri-ini ya kiroho, ngakuona uri o hau, ona kiuga ameni, ritwa ria Ngai witu rirogocwo na rirwa barara. Uguo ri ngauga ni tukwendete muno, no thie na mbere guikara hau kunyitanira na ithui, ndugatutige, twaranaga hamwe na ithui tukimagaria ndumiriri ino ya Jehova, na ni njui Ngai witu no ari kurathimaga, ugatwarana na ithui utegukira, ugitwitanagira, ukaragia kiugo kia uhotani iguru ria our reverend, ukaragia kiugo kia uhotani iguru ria our bishop, ona kiugo kia uhotani iguru ria muturire waku. Rathagira muturire waku na Ngai witu ni mwega, ni arikaga maundu mega mahinda maria watumira kanua gaku, ni tondu keragwo ni karathimaga na ni karumaga. Uguo mahinda maria kauma maundu ma kurathima, ndungata ciake ni irathimagwo, na mahinda maria kauma kiugo kia Ngai no turionaga mawiko ma Ngai. Uguo ri Ngai wa muoyo akurathime. Nguga o tuikirio hanini nyambe ngunde tumai, na ni ngucokereria ndi no ria roho wa Ngai ekundeithia, no ria akuhotithia gwika muthenya wa umuthi, kana kwaria muthenya wa umuthi, kana kuga muthenya wa umuthi ndi thi wa roho wa Ngai mutheru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ukimenyai guitereirio mutire kiotheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
Niĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na Bwana hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Jire, hakuna wa kufanana nawe. Twakuabudu, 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 hakuna wa kufanana nawe. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kufanana nawe. Twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua, hakuna wa kufanana na egotire wako nana na Jesu, otire wako hanana nake, otire wako nana na Jesu, otire wako hanana nake. Wene mutheru, wene mutheru, wene mutheru, otire wako hanana nake. Wene are hinya,
we nĩ arĩ hinya, we nĩ arĩ hinya, gũtirĩ wa kũhanana nake, nĩ ahotaga mothe, we nĩ ahotaga, we nĩ ahotaga, gũtirĩ wa kũhanana nake, we nĩ mũthamaki, we nĩ mũthamaki, we nĩ mũthamaki, gũtirĩ wa kũhanana nake, gũtirĩ wa kũhanana na Ngai, gũtirĩ wa kũhanana nake, gũtirĩ wa kũhanana na Jesu, gũtirĩ wa kũhanana nake, gũtirĩ wa kũhanana na Roho, gũtirĩ wa kũhanana nake, we nĩ mũtheru, we nĩ mũtheru, we nĩ mũtheru, gũtirĩ wa kũhanana nake, we nĩ kĩhoti, we nĩ kĩhoti, we nĩ kĩhoti, gũtirĩ wa kũhanana nake, gũtirĩ wa kũhanana na Rohi, gũtirĩ wa kũhanana nake, gũtirĩ wa kũhanana na Nisi, gũtirĩ wa kũhanana nake, we nĩ mũthingu, we nĩ mũthingu, we nĩ mũthingu, gũtirĩ wa kũhanana nake, we nĩ arĩ riri, we nĩ arĩ riri, we nĩ arĩ riri, gũtirĩ wa kũhanana nake. Mwĩroreri nĩ gũkĩrĩ wa kũhuanana na Mwathani? Gũtirĩ. Ngai mũtheru na mũigua tha na mũtugi, mũmbi wa thĩ na igũrũ, we wakũmbire akĩnyũmba ũguo, akiuga ũkorwo kuo, akiuga ngorwo kuo, na nĩ niĩ ũyũ ndĩtũrĩire, nawe nĩwe ũcio wĩtũrĩire mwĩroreri witũ, ũguo tũgakĩgoca rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai mũtũmbi ũyũ nenehete mũno, ũgũtũgĩrĩte mũno na akagacĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũguo rĩ, twĩna ũndũ wa kũmwĩra o rĩngĩ nĩ thengiũ na nĩ wega, mũtugi na mũigua tha, mũtũmbi, no ũngĩ ũkĩhuana take, gũtirĩ wa kũhuananio nake, tondũ gũtirĩ ũngĩahotire kũnyũmba kana kũmbe, no we nĩ ahotire, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya na ũhoti, nĩ Ngai mwega na mũtugi. Tũmwambararie na tũtikanatige kũmwambararia mahinda-inĩ me mothe. Ngwĩraga mwĩroreri ngakwĩra, ona korwo ndaigwo handũ ta haha njĩrwo ndũre njugaga nĩ mũtheru ta ciũmbe iria citũraga cimũkumagia, ndũre njugaga ũguo noguo ingiuga itekũnoga, na ngauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, ingĩtũra njuga nĩ mũtheru, nĩ mũthingu, nĩ kĩhoti, nĩ agĩrĩire, nĩ arĩ hinya, nganyita tu, ngaigua tu ũhoro wa mahinya make marĩa ekĩte, maũndũ marĩa aneka ma magegania. No ũngĩahotire mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire mũico, no ũngĩahotire gũtura njĩra hau hatarĩ iria-inĩ, no ũngĩahotire, tiga magegania macio make, agĩka magegania, ciana cia Isiraeli cikĩhĩtũkĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndeciria ũhoro wa Ngai ũyũ, ndeciria tu ũhoro wa Ngai ũyũ, ngaigua kũmũkenera, ngaigua kũmwambararia, ngaigua kũmũtĩĩa, nĩ mawĩko make, nĩ ũnene wake, haleluya, nĩ ũguũrio wake, nĩ maũndũ marĩa mothe aneka ma kũgegia, niĩ ma kũgegia ngoro yakwa, ona makagegia ngoro yaku mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrombarara, rĩrotũgĩra na rĩnenehe. Ametenda maajabu Bwana, amenitendea na ninaamini amekutendea. Ametenda kwa nchi yetu, kuna amani, tunamwambia ni asante.
tunalitukuza jina lake. Tukiangalia pande hii kuna amani, tukiangalia pande hii nyingine kuna amani. Tuna jambo la kusema ni asante kama taifa. Tuna jambo la kumtukuza kama taifa. Anastahili Bwana. Yeye ni muweza wa yote. Anaweza. Anaweza. Niekite magegania na ndingehota gutariria. Ndingehota gutariria. Ndingehota gutariria. Niekite magegania na ndingehota gutariria. Niekite magegania. Niekite magegania na ndingehota gutariria. Jesu ndingehota gutariria. Niye ndingehota gutariria. Niekite magegania na ndingehota gutariria. Niekite magegania. Niatuhete thayo mwingi, nie ndingehota gutariria. Thayo ndingehota gutariria. Thayo icio ndingehota gutariria. Ni atuhete thayo na ndingehota gutariria. Niekite magegania. Niahonetie mĩciĩ itũ, ndingĩhota gũtarĩria. Niĩ ndihota gũtarĩria. Ndihota gũtarĩria. Niatũhoreirie mĩciĩ, tũtingĩhota gũtarĩria. Niekĩte magegania. Niahonetie wĩra waku, na ndũngĩhota gũtarĩria. Ndũngĩhota gũtarĩria. Ndũngĩhota gũtarĩria. Niekĩte magegania, ndũngĩhota gũtarĩria. Niekĩte magegania. Ona mawĩra-inĩ maitũ nĩekĩte wega. Wacũthĩrĩria, wona atĩ ndũinũkaga ũtarĩ na gĩa kũrĩa, ndũrĩ wahingĩrwo nyũmba, ũkamenya nĩekĩte magegania marĩa ũtangĩhota gũtarĩria we. Ũkũremwo gũtarĩria nĩkĩ? Tondũ we na hinya waku ndũngĩhota. Niĩ na hinya wakwa niĩ ndingĩhota. Nĩ tondũ nĩwe ũtũraga, niwe wĩkaga maũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ona mũtũrĩre-inĩ waku no wĩkaga maũndũ marĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Mawĩko make manene, twanamathoma, twanaigua kĩrĩra gĩake, twanakĩigua maũndũ marĩa ekaga. No ũngĩhota gũtarĩria? Gũtirĩ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtarĩria. We niwe wonire nĩ wega aturĩre ciana cia Isiraeli njĩra nĩgetha mone gwa kũhĩtũka. Tũtingĩhota gũtarĩria. We niwe wonire nĩ wega mawĩko macio make, akĩona nĩ wega eke wega harĩ ciana cia Isiraeli. Akĩona nĩ wega eke mawĩko mega harĩ Musa, amũnengere mbũri ya igongona. Mawĩko make matingĩhota gũtarĩrĩka. Akĩona nĩ wega mũtumia ũrĩa warĩ mũrwaru atũraga uraga, akĩona nĩ wega amũhonie. Mawĩko make matingĩhota gũtarĩrĩka ũrĩa matariĩ. Onire nĩ wega ndoke gũkũ. Mawĩko make matingĩhota gũtarĩrĩka ũrĩa matariĩ. Hallelujah. Ngai ũyũ mwega, Ngai ũyũ mũthingu, Ngai ũyũ kĩhoti, ũyũ wambararĩte igũrũ mũno, igũrũ mũno,
agatugira akambararira ni Ngai mwega Jehova kihoti mothe unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ya gũtĩĩa we wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa Ngai wa muoyo nĩndagũtĩĩa nĩ mawĩko maku we wambarĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa Ngai mũthaka nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo ũthingu waku Jesũ we ũtuĩke irio ciakwa ya gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũthingu nĩndagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru Ngai mawĩko maku matingĩtarĩrĩka we nĩwe kĩhoti wa mothe we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe mũthamaki wa thamaki nĩwe mũnene wa nene nĩwe nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo ũthingu waku ũtuĩke irio ciakwa ndakwĩ ngoro ĩno na meciria makwa twarana na niĩ atĩ kĩ irio ciaku we mwĩroreri cituĩke ũthingu cituĩke nĩcio ũthingu wa Ngai haleluya kaĩ Ngai ũyũ nĩ mũnene kaĩ Ngai ũyũ nĩ mũthingu kaĩ Ngai ũyũ nĩ kĩhoti arohotanĩra ngoro yaku arohotanĩra mũtũrĩre waku ũrotũra mũkumagia matukũ mothe mahinda mothe nĩ tondũ nĩ Ngai agĩe gĩikaro thĩinĩ waku na wakwa agĩe gĩikaro thĩinĩ waku na wakwa agũtue mũthingu ona niĩ ndue mũthingu tũikaraga o tũrĩ o ihenya-inĩ rĩa gwethana na ũthingu o mũthenya no theru na ũhoro wa ma agĩe gĩikaro thĩinĩ waku agĩe gĩikaro thĩinĩ wakwa andue mũthingu agũtue mũthingu Ngai witũ mwega agũtue mũthingu wĩrirĩrie gũtwarana nake wĩrirĩrie kũiguithania nake
tureranire turuga atiriri ati tibia situmaga mundu ature ni tondu no ukorwo nacio na wage gikeno kia Ngai, no ukorwo nacio na wage thayo, no ukorwo nacio na ciage gukuhonia, no ni kuri munene wa nene uria haria harwaru arehaga uhonio. Ngai witu mwega na muthingu na mutugi, ni twagutia Ngai, ni twakwambararia ni tondu ni tumenyete wewe mothe iguru ria mothe Ngai, we mothe iguru ria mothe. Haleluya. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, na tondu mathaa maitu ni mathira mwiroreri, na tugakigoca ritwa ria Ngai ni mathaa macia tuhete, na tugakiuga aroturirikana kuria tunua twitu tungikorwo tucaithitie mundu aroturekera, kuria tunua twitu tungikorwo twirite mundu kiugo gia gutuma aigue uru ngoro aroturekera. Twahoya urekeri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, namo maria mothe tungikorwo twaritie makugocithia ritwa riake amukire ugoci ni tondu ni Ngai. Ugoci wothe ni wake, unene wothe ni wake, gutika guothe ni gwake tondu ni Ngai mwega. Kiugo giake gikauga atia? Jehova mwathani witu, ritwa riaku ri rikiri bata guku thi guothe. Ritwa riri ni riri bata, riri ciana icio cia Isiraeli ciaririire. Ndungata ya Ngai Musa makiririra ritwa ria Jehova rigitura njira haria hatari na njira. Ta imagine ritwa riri ni inene, niguo maandiko maratwira thiini wa Thaburi 8. Jehova mwathani witu, ritwa riaku ri rikiri bata guku thi guothe, ni riri bata. Ni riri bata, kindu gia bata muturire-ini wa mundu ni ritwa riri. Kindu gia bata muturire-ini wa ciana ciaku ni ritwa riri, rikiri bata guku thi. Uguo ri wina kindu gia bata ugithie na njira ugicoka wikuire ritwa riri ria Jesu riri ria bata, wikuire kindu kia goro, niri nene gukira maritwa mothe. Ritwa riri niri nene, niri nene, niri nene gukira maritwa mothe. Ritwa riri niri nene, niri nene, niri nene gukira maritwa mothe. Niri nene, niri nene, niri nene gukira maritwa mothe. Niri nene, niri nene, riri bata gukira maritwa mothe. Ritwa riri riri bata, riri bata, riri bata gukira maritwa mothe. Riri bata, riri bata, ati ritwa riri rina bata guku thi. Uguo ri ni kuonania atiriri ni kindu kuoya we wikuire. Hau uikagia ndawa ri ciaku ri cia pressure ri cia murimu wothe ri, ukamenyaga atiriri ni wikuire ritwa riri ria bata, riri rina uhonio. Ukamenyaga ona nginyuaga ndawa ndina ritwa ria bata, riri rihonagia, riri riohoraga, riri rirathimanaga, rikaga maundu manene. Ukaithiaga urikuire nginya kanua-ini gaku. Ritwa riri twerwo ni riri bata guku thi.
gũkũ thĩ, kuonania atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ ũrĩthiaga wĩkuĩire tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonagia Ngai, nĩ rĩa bata. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrathimaga Ngai, nĩ rĩa bata gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ ũratũra rĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai rĩ, rĩna bata mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩrĩ wona warĩta tondũ rĩna bata gũkũ thĩ, nĩ rĩrĩ bata. We ũtarĩ na rĩtwa rĩa Ngai, we ũtakumagia Ngai, we ona ũtarutaga wĩira wa kanua gaku ũkagocithia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Rĩtwa rĩu rĩa bata, ũgathiaga ũkĩrĩgathagĩrĩria kũrĩa guothe wathiĩ. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhonoketie. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu nĩ rĩndũĩrĩire nĩ tondũ nĩ rĩa bata. Tanyitĩrĩra kiugo kĩu, kĩndũ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ gũkũ thĩ. Ũguo nĩ ngũrĩnyita rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai witũ mwega, Jesu mwega, mũtugi na mũthingu. Rĩtwa rĩrĩ nĩ ndĩrĩthiaga ndĩrĩnyitĩrĩire mahinda mothe, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩ rĩa bata mahinda marĩa ndĩ gũkũ thĩ. Ũguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩndeithagia, na njĩra ĩngĩ nĩ rĩrĩndeithagia tondũ nĩ rĩa bata gũkũ thĩ. Na ti thĩ nuthu, ĩrauga gũkũ thĩ guothe. Jehova Mwathani witũ, rĩtwa rĩaku rĩ, rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ. Rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ. We ũtehokete rĩtwa rĩa Jesu, ũmenye hena ũgwati mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata thĩinĩ wa gũkũ thĩ tũratũra nĩ rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩkumie, tũrĩambararie, tũrĩgoce. Wacemania na mũndũ, mwĩre rĩtwa rĩu nĩ inene, nĩ rĩhonetie. Rĩtwa rĩu rĩnene, nĩ rĩnjĩkĩire maũndũ manene. Rĩtwa rĩa bata, rĩa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Haleluya. Ngai wa muoyo akũrathime, arogwĩka maũndũ mega. Ndagĩikaranie hamwe nawe, ndakĩgocithie mũtũrĩre-inĩ waku, ona niĩ wakwĩgocithie. Rĩtwa rĩrĩ rĩa bata rĩ, wĩnyitĩre rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩnene, na niĩ ndĩnyitĩre. Tũgĩthiĩ gũtigana nĩgetha tuonane mũthenya wa rũciũ kumia thaa 4 thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Ngetwo Pastor Betty, handũ-inĩ ha kamera agetwo Milika Kariuki, na handũ-inĩ ha our producer agetwo Jimmy Kiongo. Na Ngai wa muoyo amarathime, na nĩ ndĩretĩkia onao no makũgeithia na no makũnyita ũgeni mũthenya wa rũciũ, mwambanĩrĩrie hamwe nao kumia rũcinĩ, tũkĩheo kiugo nĩ our bishop, tũgĩcoka kũigua kiugo kĩngĩ kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ our mom. Na Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega, na mũrathime, na mũgitĩre, na atũre hamwe na inyuĩ. Nĩ tũmwendete. Goodbye, kwaheri ya kuonana siku ya kesho kuanzia saa 4 ya asubuhi, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Barikiwa sana, tunakupenda. In Jesus name.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo